gikeno, ndohio na rwimbo nicio irathamakaga itura-ini ria Majengo, kaunti-ini ya Laikipia. Aikari aya o mundu egwatire thithino yake ya miaka 4. Macangararite mothio ni undu wa kwigwatira taito moko-ini. Aikari aya ni matariirie uria thutha wa gweterera thirikari imahe taito cia kuria maikaraga no gukirema, matuire itua ria kwigurira tiri me hamwe. Kinya twambiririe kwibanga uria tungihota kuona kindu twaithe tuikaraga Majengo na tutire na handu tunginyitira mugunda. Ni matutongoririe na magituonia tukwambiriria uhoro wa kwibanga na nigetha tuhote tutiraga kindu kinini tweyonere mugunda. Nitwatwire mumemba ciringi 500 na tugite kinya. Kuona aikari aya matuire na nyota wa kwigwatira tiri, maugite giki ni kiambiriria kieru, amu riu ni mekuma kombori-ini wa nyumba na make ciao mugunda-ini wao. Kanie ndiri handu ingiaka Majengo, ndurite ndi mukombori wa nyumba, no riu Ngai ni akundeithia ni nguhota guthie gwaka kuo nigetha nyone gwa guikaraga. Furaha ile niko naye ni kuwa natoka Majengo sasa kuanzia leo. Sasa mwezi hii nyingine Mungu akisaidia ni kuwatayarisha Majengo, nihame Majengo nikakae huko kachambani, na hako ndio nilikuwa nataka. MCA wao akoretwa ikinyukithania na muingi uyu ikinya gwa ikinya, na riu ni akenereire wira uyu akiranira guthie na mbere na gutongoria ikari tabarira-ini cia kumaguna. Na andu aria muno twatagetire ni andu aria mararuta wira wa huka, angi ni marendia mbembe, angi ni housewife, na angi marendia matharu. So andu acio no twanyitanire tugiuka hamwe tugicokanirira na andu uyu ni tuguthie na mbere tutigirire uguo andu monaga Majengo ati Majengo ndingiteithia. Nie wanja yakwa nene ni gutigirira andu a Majengo uguo moneka nginya nyumba ica icirona guku uguo cikarite uru. Kibata wakwa ni gutigirira andu acio ni magia na mugunda. Na bado ni twina maono maingi gukira riu uria andu meragwo ati andu a Majengo matingihota, thaa ici ni tuhotete tondu twina taito, turaheana taito 72. Thutha wa kwiyuma na gwetungumania miaka 4, uyu ni muthenya utakariganira kuri aikari aya. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Winnie Kimani.